icio nĩ tuge nĩ ta tamu inya ũrĩa mathomaga thukuru. Rĩu ũgũkora course ĩmwe ĩna ta unit 5 iria makoragwo magĩka, no wega wa igerio citũ twĩka igerio cia NEC. Koguo nĩ kĩgerio ona mũrutwo eka nĩ kĩgerio gĩkinyanĩrĩru. Na nĩ kothi irĩkũ ũngiuga ici mũndũ angĩcagũra ndangĩũra njĩra, ti atĩ nĩ wacagũra wagĩthoma nyingĩ ũgĩtũre ũrũraga na maratathi? Ndiũĩ kana nĩ tondũ ndĩ hospitality, no niĩ nĩ njugaga hospitality nĩ kothi ĩrĩa ũtangĩkorwo disappointed. Tondũ kothi hospitality na me andũ maigua hospitality mageciria no kũruga na gũserve na kwendia njohi. Maithe tatũmenyithie. Rĩu reke njuge hospitality nĩ ĩrĩ department nyingĩ, tondũ no eke hospitality na ũkorwo cost controller, mũndũ wa gwĩka mathabu ma either stocks iria cingĩrire. Na wĩke bado nĩ ĩrĩ kothi ya barista, no tuĩke barman, no tuĩke manager wa mũkawa, no tuĩke front office, unit nyingĩ mũno. Koguo ekĩte gũtirĩ hĩndĩ kwaga mawĩra. Ona kwage mawĩra gũkũ Kenya, nĩ gũkorwo na mawĩra ta ma cruise ship, icio matiagaga wĩra. Nĩ kũrĩ mawĩra ta Dubai, wĩna kothi wa wĩra wa mũkawa, ĩkoragwo kothi njega mũno, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga wĩra. Tiga Kenya nginya mabũrũri ma nja. Koguo nĩ kothi ũngĩkiuga andũ no magĩkorwo magĩconsider. Thank you. Nĩ twakĩigua holiday homes, tũtinamenya wega na gĩthũngũ ũguo nĩ kuga atĩa, koguo no ũgĩkorwo ũgĩtwandandũrĩra na gĩkũyũ. Kĩgetha ingĩ nĩ kĩritũ, no reke njuge home away from home nĩ mũciĩ, nĩ ta wĩ mũciĩ, nĩ mũkawa, reke tuge wĩ mũkawa-inĩ, no nĩ ta wĩ mũciĩ. Nĩ ũrĩ wamenya tuge ũrĩa ũkinyaga nyũmba ũkaigua wĩ ina comfort, wĩ gwaku ti ta wĩ kwene. Koguo nĩ tũheaga mũgeni aka feel experience ĩyo, akĩigua atĩ e gwake mũciĩ, atĩ enda kũruga kĩndũ kĩna nĩ twĩkĩte supply ya indo icio, enda kwĩrugĩra nĩkĩo akwĩrugĩra arĩ. Koguo nĩ heaga mũndũ feeling ĩyo ya gũkorwo e mũciĩ. Na andũ aingĩ thikũ ici nĩ maracagũra, na no nginya ũthiĩ wĩ family, kana mũndũ wĩika ta Wangari nĩ ekuga reke ndĩhe kaburĩki ka wiki. Rĩu thĩna nĩ 4 bedroom, thiĩ kana ũkota gũikara wĩ wika, no ũngĩenda nĩ sawa. No mũno actually Stedmark setup yake ũrĩa tũkoragwo nĩ a family setup. Twendete tũroraga mũno family setup. Andũ aingĩ arĩa mokaga gũkũ nĩ a family, arĩa mathiaga Mombasa nĩ a family, na nĩguo ũrona thukuru twĩna accommodation na hau nĩ tũrorete family atĩ ciana nĩ cigũthoma. Nĩ twendete mũno maũndũ ma ku make sure family nĩ yakena. Koguo nĩ mũroraga family makĩria. Thank you. Na no twĩre hihi mĩeri ĩrĩa kana mahinda marĩa mũno makĩria mũkoragwo mũkĩona andũ nĩ maracagũra gũgĩkorwo magĩcokeria ngatho, tondũ maya nĩ maũndũ mamwe ma gwĩcokeria ngatho. Mũndũ gwĩkorwo rĩngĩ akiuma gwake agagĩcagũra gũthiĩ mũkawa kana hihi gũthiĩ Mombasa. Nĩ mahinda marĩkũ macio rĩngĩ gũkoragwo gwĩ kwega na rĩngĩ mũkona ihinda rĩrĩ maũndũ me thĩ biũ? Rĩu peak ya mĩkawa mĩingĩ ĩkoragwo ũrĩa tugire kwĩ ageni anja mokaga around hau February, arĩa mokaga ta tourist anja. No ũrĩa njugire 80% ya ageni itũ nĩ ya gũkũ nĩ ya Kenya. Koguo kaingĩ ta Mombasa hĩndĩ tũkoragwo busy mũno ĩkoragwo August na December, nĩguo andũ aingĩ mathiaga gũcera mĩena ĩyo, tondũ no ũgũkora ũrĩa njugire nĩ family setup, nĩ family, andũ marathiĩ ta family. Rĩu nĩ kuga family nĩ hingĩte thukuru nĩguo magathiĩ gũcera Stedmark. Thank you. Competition rĩngĩ nĩ yũkaga, na no twende kũmenya inyuĩ nĩ mũkoragwo hihi na andũ mũngĩkorwo hihi mũngĩkiuga nĩ competitors, na mũkoragwo mũkĩdeal atĩa na ũhoro ũcio? Competitors are makoragwo o kila handũ, o biacara-inĩ. Ona wakora mũndũ wĩna saruni, ũkoraga ĩyo nĩ tũsaruni tũingĩ mũno. Rĩu kĩrĩa kĩmatagi nĩ uniqueness ya mũndũ ũcio. Ũrĩa ngwĩrire ta Stedmark no nĩ hoteli peke yake Nairobi, ĩrĩa nĩ hoteli na ĩna animal park. Nĩ hoteli peke, yani ĩna nginya heated pool all at the same time. Rĩu ngiuga atĩ
kiu nikio kindu gituteithagia muno tondu competition ni ikoragwo kuo biu tondu kana ni gukora ta opposite kwina mikawa gukona mikawa all over riu ngiuga iyo ni tuteithagia kaingi ni oria tu njugire mbere ni services na gukorwo na kaundu unique karia ya gutuma mugeni oke handu fulani tondu ngania ena kena. Hihi muteithĩtie andũ ta igana mũgĩkoretwo mũkĩandĩka andũ ta igana mũteithĩtie kũringana na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrora harĩ mawĩra Steadmark? Steadmark Gardens reke njuge nĩ twĩna staff aingĩ mũno, twakuhĩ staff 200 all the branches ciothe, rĩu haha nĩho headquarters. Rĩu nĩ gũkora ta headquarters kwĩna hakuhĩ staff matanyihĩirwo 150. Tondu department ni nyingi oria njugire hospitality na department nyingi no guko twina ngina extra department tondu twina department ya workshop oria ngwirie twina CBC ni kuga ni twandikite arimu kugo twina andu from different field of education ha Steadmark Gardens. Riu riko ni turi na chef, ni turi na waiters, ni turi na baristas, ni turi na andu mekite maundu ma life guide aria mariu matrinagia andu swimming pool, kwi andu mekite maundu ma mithako, ni turi ma engineers aria makorwo makiruta guthondeka mithako here and there. Reke njuge Steadmark ni created employment for so many people, andu ingi ni makoretwo make livelihood yao haha. Reke njuge ni thondekete in terms of guthondeka wira, ni thondekete wira andu na andu ingi ni mateithĩkĩire kiugo kana ritwa Steadmark. Thank you muno. Technology ni yokire na no wĩigua andu makiuga o ni mateithĩkĩte ni undu wa technology na angĩ magakiuga bado ni technology ni teithĩrĩirie handu. Technology ni teithĩrĩirie biũ. No nyambie na macini iria twina cio ta ukoraga tu hostaga ngina conference guku no tu accommodate ngina conference ya andu 1000 twina dom tent. Riu unginjira kurugira thambutha andu 1000 no gukorwo wi wira muingi muno. Riu ni turi macini cia guthondeka thambutha, ni turi macini cia guthondeka chips iria cithondekaga chips. Ni ithuĩ ta hospitality ta Steadmark Gardens thĩiria twĩna namba nene tugaga technology nĩ yokire gũteithĩrĩria mũno tondu nĩ ma nĩ nyihagia workload na mĩnoga ĩyo mĩingĩ ya kũdeliver na ũka-deliver on time na indo njega. Thank you muno makĩria. Nĩ nyende ũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria nĩ tuonire maĩ maingĩ na tũkĩrĩ igũrũ wa maĩ ihinda rĩrĩ. No ũgĩkorwo hihi ũgĩtwĩra ona uria mugikoragwo mukirora maĩ ta macio nigetha mugitigire nginya kwina utheru horo wa mosquito ringi mukoragwo mukidila na maundu ta macio? Riu ta haha turi floating restaurant niko twandikite andu ngina a kurora ni uria gwetiria twina staff aingi guku kwi andu atatu aria maroraga boat ici nundu wa mahuti na me ni rui nundu wa mahuti maria makoragwo kwi andu ngina mathambagia mahuti mau kwina mosquito ni twikaga ni tuthia tuka treat mai na ni twikaga utheru uria wothe ungikwo ukonia andu a mai tuna specialist ao aria mekaga ngina ta lifeguard aguku in case of anything no tutire twakorwo na any cases ya mundu kugwa mai kana anything of sort no ni tukorwo na andu aria me specialist are divers in case of anything. Thank you muno makiria. No turagithi na mbere na mathaa maitũ no maragĩkorwo makĩhanyũka o wega no nyende ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia rĩngĩ ũgĩcũthĩrĩria mĩaka ĩrĩ ta 25 ũguo ĩgũka no ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia warora industry ya hospitality ũhoro wa hoteli ũhoro wa tourism na maũndũ ta maya tũrarĩrĩria tũgũkorwo twĩ hata bũrũri wa Kenya? Tafariri wa Kenya na kejuge tourism kindu kia mbere kiria kia affectagi tourism na uhoro wa mikawa ageni anja aria mokaga guku bururi-ini reke njuge ni maundu maria ithuĩ ta Kenya twĩrehagira riu ni ta maundu ta mau cikoragwo ta maandamano maundu mau nimo macokagia wira uyu thi biũ reke njuge tũngĩkorwo twĩ peaceful ta bururi ni kuona tukwamukira ageni aingĩ muno Kenya tondu Kenya kwĩ maundu maingĩ
kwĩ maũndũ maingĩ mũno, kwĩna national parks, kuko na migration ya wild beast, kwĩna the best malls gũkũ Kenya. Koguo hospitality ina stand nene mũno thĩinĩ wa Kenya, no kĩrĩa kĩ discourage ageni nĩ peace. Rĩu tũngiuga maũndũ maya mothe kũngĩkorwo na peaceful country, wĩra wa hospitality iko na stand kubwa sana in development ya Kenya ĩno. Koguo kĩrora he ũndũ rĩngĩ thirikari ĩngĩingĩrĩra kana ũndũ kũngĩkwo ũteithĩrĩrie gũtherema na gũthiĩ na mbere. Reke tuge no thayũ tu. No thayũ, twĩna thayũ nĩ ũguo, ageni nĩ magũka. Ageni aingĩ anja matioka handũ kwĩna ngũĩ, mendaga handũ peaceful. Thank you. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia ũhoro wa CBC, nĩ tondũ rĩngĩ hena mwĩroreri angĩrigwo wa gwĩta CBC gũkũ hoteri-inĩ rĩ, no ũtwandandũrĩre. Rĩu CBC ũrĩa njugire, okay, twĩ coverage actually ina coverage ya eka 15, koguo no tu utilize area ĩno yothe na maũndũ maingĩ. Rĩu ũrĩa njugire CBC nĩ handũ gũkũ kwĩna ngina ng'ombe, kwĩna ngina mbũri, twĩna ngina mũgũnda ũrĩa ciana ciĩkaga rĩu study ĩyo. CBC ũrĩa yokire mendire ciana magathoma day to day life. Nĩ gũkoraga ciana ciĩ thukuru no matirĩ mona ng'ombe, ti ta ciana cia kũu gĩcagi-inĩ. Rĩu nĩ mokaga haha gũkorwo na in touch, nĩ ta practical ya kĩrĩa mathomaga. Athoma ng'ombe kĩrathi-inĩ nĩ agũka gũkona ng'ombe, akerwo ĩno nĩyo ng'ombe. Kana kwĩna practices cia farming, tũhandĩte ngina kahũa, kwĩna marigũ, crop farming, ciothe mokaga gũthoma gũkũ. Tuge nĩ laboratory, gwĩ thukuru ingĩ citangĩ afford, tuge nĩ a private school na nĩ hĩndĩ yambĩrĩirie. Tuge no mage gũkorwo mena laboratory na indo ciothe iria ciendekaine cia laboratory. Rĩu gũkũ STEDMARK tũmaheaga package njega mũno, magoka makabundithio nĩ ataalamu. Na tiga rĩu kũbundithia ngina arutwo, nĩ tũbundithagia ngina arimũ. Nĩ mokaga mageka training on holidays, magabundithio maũndũ maya ma CBC. Rĩu no njuge CBC ta STEDMARK nĩ kũĩkinyanĩirie, nĩ ĩkoragwo ĩng'ang'anĩte mũno gũtrain ciana cia CBC na curriculum ĩno njerũ. Na mwambĩrĩirie rĩ? Nĩ njerũ, twambĩrĩirie actually, twambĩrĩtie ũrĩa ithuĩ tũkũraga o kahora. Twambĩrĩirie na farm back in 2025. Nĩguo twambirie maũndũ ma farm ya tũkĩrehe ng'ombe, tũkĩrehe mbũri, tũkĩrehe ngũkũ, o kahora no completion ĩrekĩkire wega January. Nĩguo rĩu tũrekire all the setup na nĩguo twahingũrire officially. Okay. Ũyũ nĩ mũkawa, na mũkawa andũ aingĩ makĩigua nĩ meciragia ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa ũngĩikia kanua, ũtanuke, ũmerie, kĩndũ ũngĩkunda, ũnyotoke. Gũkũ kũhana atĩa mĩena ya irio na kĩndũ mũndũ angĩnyua? Irio kengwĩre twĩ one of the best arĩa mathondekaga irio njega, STEDMARK Gardens. Ta gũkũ Taraji ĩrĩa ingĩenda na ũmũthĩ mũrĩe, twĩna signature meal itũ, tũheanaga twĩkaga kĩndũ gĩtagwo Balkan fish, nĩ thamaki ya gũcinwo. Na bado nĩtũkoragwo na family platters of 5, family platters of 2, twĩ irio njega mũno. Chef anyu mahana atĩa, mũkoragwo mũkĩmoya atĩa, mũmarutaga kũ? Na rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ na athũngũ mokaga nĩ mũndũ erwo haha nĩ pastor. Mũkoragwo mũhana atĩa mwena ũcio wa riko? Okay, reke njuge mwena wa riko nĩ tũkoragwo tũrorete mũno. Tondũ irio tũruta 20% irio iria tũrugaga gũkũ nĩ irio cia nja. Ũkĩigua Spanish, irio ta icio. No 80% twĩkaga African food. African food nĩ nguga irio ta mũkimo, ndũkwaga ngima, ngũkũ kienyeji, mbũri, twendagia full mbuzi, nĩ yũkaga na matumbo. Koguo ithuĩ to o mũkawa ũrĩa njugire 80% ya ageni itũ nĩ ageni a gũkũ. Koguo mũgeni ta woka ũcabu irio cia nja percentage nini ndĩkũrĩa. Koguo ithuĩ ũrĩa tũkoragwo tũrorete to make sure icio nĩcio indo citagaga gũkũ. Ta ũkĩte Saturday na Sunday cikoragwo cithondeketwo ciĩ ready, ciĩ buffet-inĩ. Na irio iria tũthondekaga nĩ irio iria ũrĩaga mũciĩ
na corner spices riu qualifications ya chef aria twayaga ntumeraga ageni itu kiria mendaga uria njugire ni demand ya ageni aguko wa mahirio spice mauga irio icio matikwenda riu mendaga the natural food kana ni mboga kienyeji uria rugagwo kana ni nguku no nyanya na gitunguru riu kiu ni kindu kia mbere tuko turarete na tuko twaririe chef itu ati ageni aguko mendaga irio African na nĩ wĩiguaga mandagĩtarĩ ngoragwo na tabarĩra ya riri na ũgima magĩtwĩra mathaa ma kũrĩa no nyende tũhe programs cia gũkũ rĩngĩ angĩkorwo nĩ breakfast angĩkorwo nĩ thaa mũgwanja angĩkorwo nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ program kana time-inĩ ĩyo rĩrĩa andũ megũgĩkorwo magĩũka gũkoma na nĩgetha mũndũ aikare thikũ cigana ũna rĩu ithuĩ tuko open ũrĩa njugire gũkũ nginya twĩ handũ tuhete staff handũ ha gũkoma ũngĩigua kwĩtia breakfast thaa 10 nĩyo tũgũkũhe no normally kaingĩ nĩ tũsavagi breakfast tukorwo na live cooking ya breakfast o kĩroko o thaa 1 nginya thaa 4 no ũngĩcererwo ũke thaa 6 na nĩũrendaga cai twĩna andũ merĩ kũdeliver koguo woka ranji ona kĩroko tukorwa mũndũ kĩroko nĩoka no akaiga cai ndikwenda cai kwenda tũirio no andũ moka andũ itu chef witũ nĩ akuoya irio icio athondekere mũgeni rĩu in terms of mathaa ndigi atĩ kwĩ mathaa maya tũsavagi specific food kana githaa gĩkĩ nĩgĩo tũsavagi ranji tũsavagi anytime ona woka thaa 6 cia ũtukũ no gũthondekerwo tũirio no ũrĩe wow na nĩ ũndũ mwega koguo mwĩroreri wakwa ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria na kũmenya maũndũ maingĩ makĩgie Steadmark a group of hotels na tũgĩthiaga na mbere nĩ njũĩ hena mwĩroreri arakĩrigwo hihi mũndũ angĩenda gũka kũrĩa mwena ũyũ bei ĩyo ĩhana atĩa nĩ ũgwetire platters nĩ ũgwetire rĩngĩ angĩkorwo mũndũ arenda kũrĩa rĩngĩ nĩ mũrĩ kĩndũ ta buffet tũrĩ buffet okay hiyo no ngũtarĩria o kahora kũringana na menu ũrĩa irio tũsavagi gwĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩna a la carte menu a la carte nĩ kuga nĩ gũka woka nĩwe ũrenda kũorder kĩrĩa ũrenda na twĩ function rĩu iria njugire wĩna maũndũ wĩna kĩndũ ta wedding reception wĩna birthday na wĩna graduation iria ũngĩka order rĩu reke twambie na a la carte menu itũ ĩkoragwo very simple nĩ gũkora kĩndũ ta chipo nĩ kĩndũ 300 twĩna mbuzi choma kilo rĩu we nĩ wĩkaga order kũringana na ũrĩa maybe ũrenda kũrĩa na kũringana na bei yaku no bei itũ cikoragwo very simple also wĩna function wĩna andũ ta 10 andũ 20 mwenda buffet nĩ tũkoragwo na 3 course meal ya buffet twina buffet ya kwambia 2,000 twina ngina buffet cia ciana tondu ciana ni ciendaga tu snacks ici fish fingers chips na ciumaga 1,000 twina best prices twina different prices ya buffet ya ciana na andu agima wow thank you ndirakiona hena ndumiriri njega ndagikorwo ngiamukira kuma kwi Florence Wanjiru kuma mwena wa Nakuru arakinjira he muthenya eriga gugicera Sunday na mokire me family na ni akenire muno makiria na no nyende ona kumenya hihi Sundays tondu niguo wonaga andu aingi magithie out me ta family guku andu ni mokaga muno Sundays kuhana atia ni Sundays ni busy day ito ya family na Sundays twamenya ni busy day ona ithuĩ Steadmark tuko twihariirie muno on Sundays ni tuko na live band na thingi ni tuko na andu mekaga cultural music rĩu family hĩndĩ makora nĩ moka on during Sundays ni makenaga muno tondũ tuko very lively tondũ iyo nĩko Sunday nyingĩ nĩko iko mĩthenya ya gũkenanĩra koguo reke njuge Sunday nĩ mokaga na nĩ moĩ Steadmark tutiagaga live band tutiagaga music tuko tugĩte ageni tu all them entertained wow thank you na rĩu ndagĩka hihi ũgĩtwarĩria kĩndũ kĩa mbere nĩ muoe namba nĩngũmũhe namba ya ofisi no ũngĩkorwo na andũ kana no ndĩmĩthome nĩ 0705 734 780 Facebook itũ ĩkoragwo Steadmark Gardens wathiĩ TikTok nĩ Steadmark Gardens na o mũthenya waingĩra TikTok ya Steadmark nĩ tũingĩraga live from 2 no athiĩ no na tũkoragwo tũgĩthomithia andũ stories cia nyamũ na maũndũ maingĩ mũno koguo wĩna thimũ yaku wĩ TikTok tuge nĩ ũrenda kũmenya kĩndũ gĩkonie Steadmark nĩ ũrenda engagement live engagement no ingĩre TikTok every day from 2
ngina 5 nituko live na tuheaga customers itu chance yo ya kwaria na kwenda kumenya maundu mo uhoro wigie Stedmark Gardens. Hena andu megugutumite ngeithi na kana andu ngienda kugeithia ngutumitwo ngeithi ni our general manager ni amugeithia muno na also tuko na manager gina amusement Mr. Kamau ni matuma ngeithi muno na ni mamunyita ogeni muno me karibu muno Stedmark Gardens na ni twakena muno. Thank you muno. Ona ni kundu kwega, ona ni ndagikena kuigua ni mukoragwo live. Mundu ngienda kwionera na ni wakiheana namba mundu ngienda gwikorwo na reservation kana hi event ni utwirire ni baby shower, birthdays, maundu mothe. Mundu angienda no namba iyo. Na gitumi kinene gia gucagura guku ni kiriku ngiuga ni kiriku? Gitumi kinene it's a all in one. Kwena maundu mothe handu hamwe iyo ni gitumi kiega na ati gutiri hindi ukamisi na gutiri hindi ukamboeka ni guko na oke maita several times ni uguka wi mundu mukenu fiu. Wow, thank you so very much. Na ni ndakiona na hena ndumiriri cia ikorwo cikiingira na tondu wa mathaa ndingigikorwo ngithoma nyingi no ni ndakiona mundu gwitwo Purity wa Mbui akiuga no ende gwikorwo agicera muno makiria atware family yake kuri guo mwena wa Mombatha. Karibu muno. Namba niyo ni atuhurire tugubanga maundu mothe twi guku. Wow. Thank you muno makiria. Ni kundu kwega honani ni ngwikorwo ngicera ndigwiciria ni nguinuka kana ndine kana ni njakire twagire. Thank you. Mwiroreri wakwa ni ngatho ni urakiona ni kundu kwega na ndakorwo ngimenya ni urakiona na video na mbica no ngikenda uhoro makiria ni wakimenyithio namba ona nyingi nenda cia ukinyaniria munjitaga wa ngari wa Njenga ni gikeno kinene muno ni guturana hamwe nawe ithari mweriega thini wa tafarira ya humuka gaturuka wonjoria na riu Ngai akienda tucemanie muthenya wa rucio na ngukimwira ona inyui mugicere guku Karen mukionere thaka uria ndakiona hwaini wa umuthi. Thank you muno Deno na Muchai, asanteni sana. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Waigua firingi iyo hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-ini nginyagia ngathi ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũraga mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndũkamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩ wa Eunice
na no nyende tucokanwo nawe o haria muri